Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa ngwa cia ũteti. Mathaa ndĩrona magĩtũrutĩte ihenya mũno makĩria, no wega tũnyihanyihie ndũmĩrĩri ici. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna Promise kuma kũrĩa Soweto aragwĩtwo mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtungati Kĩmani following from the county, the young future unified we succeed. Mũndũ ũgwĩtwo Mavich Stivo following from Gatanga kũrĩa Murang'a, salimia bwana Mtito na kiongozi sana. He is our guest speaker tarĩki 1 July mweri ũyũ tũrathiĩ kũrĩa kwa inauguration ya Murang'a Students Association. Musa, aya ndũnatwĩta kũu nĩ tũkũrwo wa mbari. Nĩho ngwetereire kũrĩkĩrĩria. Lawrence Muhaki nake aranjĩra kuma kũrĩa gwitũ Naikuru, akauga tũmũgeithie mũno makĩria Stephen mũndũ ũgwĩtwo Newton Spata twarĩ nake gũkũ mũthĩ wa kiumia kuma kũrĩa Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Professor, corruption nĩrĩo irima rĩrĩa rĩnene mũno, magavana no gũtauka tau no gũtanuka tautau mbeca cia mũingĩ. Ũcio nĩguo arakorwo akiuga na aranjĩra ndĩmũririkanie ũhoro wa hurumbura yagũrĩtwo makiri ma, na magana ma mamirioni. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Professor, mũndũ ũgwĩtwo Bira wa Cira, mũndũ ũgwĩtwo Kisukata na andũ aingĩ mũno makĩria. Ndũmĩrĩri ngwĩciria nĩ nyingĩ mũno makĩria, no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcinyihanyihia tũgĩcokereria rĩ tũkũrengete tũkũrora kĩndũ gĩtagwo feeding program na wagwĩta mũndũ ũgwĩtwo Governor Johnson Arthur Sakaja. Sakaja. Nĩ arakorirwo nginya agĩita maithori kiumia kĩu kĩrarĩ ho akĩmũrĩka ndereti ĩno. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa me thĩinĩ wa hi budget yake kana mĩbango yake ya gĩthirikari. Maũndũ maya no wende makorwo magĩkinyĩrio thĩinĩ wa kaunti iria ingĩ, tondũ ngwĩciria ona tukiuga na Nairobi kwĩna thĩna, kũrĩ ona kaunti ingĩ kwĩna thĩna ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo irio. Thengiũ mũno, Kamau wa Gĩthĩnji. Na njuge niĩ ndarĩ secretariat-inĩ ya Sakaja. So tũgĩbanga maũndũ ma marĩa maũndũ marĩa Sakaja ĩkĩra wananchi, ndakĩrĩ o hau metha-inĩ. Twaragĩrĩria ũndũ ũcio mũno. Na nguga okorwo kwĩ mũtongoria ũmwe na ũkoragwo na andũ ngoro-inĩ yake, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja rĩ, hĩndĩ ĩno ararĩ senator wa Nairobi rĩ, nĩ ekire ũguo. He thukuru athiĩte ĩmwe ĩtagwo Gatina, na athiĩ kũu rĩ, athiĩte tondũ Nairobi rĩ, na nĩ ngũcokera kaũndũ gaka nĩ njugaga kaingĩ rĩ, thaa ici ndĩ mũikari wa Nyandarua na nĩ njiguaga yes, Nyandarua twĩna thĩna, no niĩ nguga ũmũthĩ ndĩragĩire privilege nene mũno kũ interact na nĩ njugaga gũtirĩ handũ ha Nyandarua itathiĩte. Ndaragwa kũrĩa kwaraga riũa nginya gũkaga irio, nĩ njũĩ ũrĩa gũhana. Na ndĩracoka ndĩroka Nairobi ĩno na ndĩraikara, no nguga gũtirĩ mũndũ mũthĩni bũrũri-inĩ ũyũ ta urban poor. Na urban poor no nĩ mũndũ ũrĩa ũraikara taũni, arakara nyũmba ya gũkombora na aroka gĩbarũa kĩa mũthenya. Rĩngĩ he handũ arathiĩ kũruga, rĩngĩ arathiĩ kwendia street-inĩ ũguo. Tondũ mũndũ ũyũ nĩkĩ ũngĩthiĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, ona kũhana ũguo muonaga gũtarĩ barabara na kĩ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekũingĩra mũgũnda arĩme na arĩe. Woka gũkũ Nairobi rĩ, mũndũ ũyũ ararĩha renti, na nĩ ũndũ ngwaria nĩ ũndũ emotional, by the way, nĩ very emotive. Mũndũ ũyũ athiĩ o mũthenya angĩthiage gĩbarũa ekũinũka na ciana nĩ cira ci thukuru, nĩ ira expect ainũkie kĩndũ. Rĩu Sakaja athiĩ rĩ, athiĩte gwĩka tondũ wa population ya Nairobi, na no tũrakĩigua akĩarĩria ũhoro wa thukuru ũrĩa cihana. Nairobi kwĩna 210 schools ĩta constituency ng'ima na ĩna population yake mirioni 5. Ona nginya mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto, president, akĩaria nĩ araugire atĩrĩrĩ, aya almost na thukuru nyingĩ na hĩndĩ ĩrĩa arĩ MP gũkĩra Nairobi yothe. Nona tondũ andũ aingĩ nĩ maciumaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrona Nairobi manyũmba rĩ, no ndũrenda kũrora atĩrĩrĩ, andũ acio maikaraga kũu mahana atĩa. Ciana nyingĩ cithiaga mũno citarĩ thukuru. Na Sakaja athiaga kũheana desk tondũ population nĩ ingĩhire, irathiĩ ũrakora nginya ciana nĩ iraciake desk. Na nĩguo tũthiũrũke gũkũ Nairobi tũkamenya maũndũ ũrĩa maikaire. Athiĩ rĩ gũtwara desk icio rĩ, nĩ athire, nĩ mũndũ interactive, nĩ mũndũ wa andũ. Sakaja athiĩ kũ interact na andũ acio, akĩũria ciana, agĩciũria atĩrĩrĩ, "Nĩkĩ mũngĩenda ndĩmwĩkĩre?" Ona ciana ci hakuhĩ ciothe ciaugire cikwenda irio. Auma hau agĩmera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ akĩaragĩria ciana rĩ, nĩ andũ igana mokire na irio. Na hĩndĩ ĩyo arĩ senator, no hĩndĩ ĩyo nĩ agĩbanga kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana, nĩ andũ igana makuĩte irio ũmũthĩ, only less than a half nĩo makuĩte. So kũmine more than half a thukuru ĩyo matiarĩ na irio. Sakaja aumire hau I take responsibility ĩyo na ũndũ ũcio ngoro-inĩ yake mũno, tondũ nĩ ũndũ nginya ũraigua tha. Agĩthiĩ bunge-inĩ, senate, bunge ya senate, na agĩthiĩ akĩmĩtwara ĩta bill. Na nĩ ũndũ tũngĩ review, nĩ ũndũ nĩ clips ũngĩona handũ ũrĩa aragia e bunge. Agĩthiĩ akiuga ihĩtũkio bũrũri wothe ũ approve kĩndũ gĩtagwo school feeding program. Auma hau rĩ, Ndĩanire ũtheri tondũ wakĩmenya kũhĩtũkia bill rĩmwe ĩbataraga backup nene mũno. Ndĩonire ũtheri. No mũndũ ũyũ nĩ ehetire akiuga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ no nĩ ngwĩnda gũtuĩka gavana wa Nairobi, niĩ ngĩikara metha-inĩ harĩa Sakaja ti hĩndĩ ambia gũkorwo emotional ũhoro wa ũndũ ũyũ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgĩikara harĩa metha-inĩ agĩbanga rĩ, Sakaja aragia ena ruo rũnene mũno. Na priority number one ya Nairobi yarĩ school feeding program. Ona ũngĩthiĩ ũrore guothe iyo kila mahali gũtirĩ hĩndĩ ataragia ũhoro wake. Twakĩmenya Nairobi ina mathĩna maingĩ, ĩna ũhoro wa maĩ, ĩna maũndũ maingĩ marabatara korwo nginya ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo jam. No priority ya Sakaja yokire kĩndũ gĩtagwo school feeding program. Then nĩ arakĩingĩrire governor, budget allocation yake rĩ, school feeding program by the way ĩratwarirwo mwena wa health, tondũ rĩrĩ ndaigua nginya kwĩ MCA na andũ aigana ũna marakĩgeria kũmũhũra atĩrĩrĩ atĩ i school feeding program ti wĩra wa county. Rĩu arakĩũragia atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ gũtirĩ handũ constitution wandĩkĩtwo nĩ wa national government, na wĩra ũyũ gũtirĩ handũ wandĩkĩtwo nĩ wa county government. Arakiuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa a leader, ona nĩ wa leader. Na tondũ we nĩ mũtongoria rĩ, egũ take that challenge, athiĩ arie na MCA yake mathondeke mariko every constituency, abangĩte gũgũkorwo na riko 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 na riko rĩu rĩauma hau rĩ, he he trucks arareha, icio nĩcio cirĩ irio kũu. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũndũ ta Korogoco, ũthiĩ kũndũ ta ici slums, ciana nyingĩ nĩ ciraikaraga itarĩ irio. So nĩ ũndũ by the way very emotive, eh? Na nĩ waria ũhoro wa kuga atĩ gwĩ kũndũ kũngĩ rĩngĩ kwĩna mathĩna macio. No njuge ta Kiambu, no ti Kiambu yothe, kũndũ ta Rari rĩ, gwĩ sawa, kũndũ ta Gatũndũ rĩ, kũndũ kwĩna mĩgũnda rĩ, gwĩ sawa. No ũngĩũka haha ta Rwaka, ũke haha Ruiru, na nĩ tũĩ population ũrĩa hana haha Githurai, tondũ onao maraikara tondũ iyo nĩ ta extension ya Nairobi. So kũndũ guothe kwĩna urban rĩ, niĩ no ndĩhoe nginya thirikari ya bũrũri, na nĩ ndakenire by the way hĩndĩ ĩyo twekaga ũguo, twakĩhũra siasa cia Kenya Kwanza rĩ, twathiĩ kũ launch program ĩyo rĩ, na twathire Dagoretti rĩ, tondũ ona MP wa Dagoretti KJ nĩ ambĩtie program ĩyo. So twathiĩ kũu kũ launch rĩ, ona president hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president nĩ okire, na nginya manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ warĩ ho. Na nĩkĩo ũronire nginya mũndũ ũgwĩtwo Sakaja hĩndĩ ĩyo araragia e so emotional about the program, tondũ nĩ ararora akarora ma ciana ta imagine. Na nĩkĩo ũrakora atĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Gĩthĩnji, ũgũkora ciana nyingĩ ciathiĩ ciaga gũkĩrĩa, tondũ we no ũhote gũthoma ũtarĩ mũhũnu? Ndũngĩhota gũthoma ũtarĩ mũhũnu. Ũrakora ciana ici cirarĩkĩria gũthiĩ kĩ street-inĩ. So ingiuga atĩa, njuge the whole system ya bũrũri nĩ yagĩrĩirwo ũrore sector ĩyo na ĩhakikishe kũndũ guothe kwĩna urban, kũndũ okorwo nĩ Kiambu, onokorwo nĩ Nyandarua handũ hena gataũni, onokorwo Nyandarua tũtirĩ tũragĩkinya level ĩyo, mahakikishe program ĩyo nĩ ya implementio. Na niĩ ndaheana solution ĩngĩ, ndinauga kũndũ kila kũndũ, ndamba ndauga hau. Ngĩrĩkĩrĩria ĩ, njuge atĩrĩrĩ, program ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na njĩra nene gũsolve na kũhonokia mwana ũngĩratuĩkire minister handũ ha gũthiĩ kũrĩra street-inĩ rĩ, nĩ tũkũhota twa solve ma problem nyingĩ mũno. Tũgwĩtie rũa tondũ ũguo kiugo kĩngĩ nĩ ũgĩka ũrĩa Sakaja arekire. Gĩcoka ũrĩa ũngĩ kwĩ mũtongoria kuma Kiambu. Bwana Mbugua, nawe maũndũ maya matingĩkinyanĩra gũtarĩ na maũndũ ma ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ maũndũ maya mothe marakinya tondũ irio nĩ cigĩire rĩngĩ goro. Mũciari ũyũ mbeca iria arona rĩngĩ no cia kũrĩa hwaĩ-inĩ, ndarĩkora, tondũ rĩrĩa twakua irio twagĩkuaga iria citigĩtigarire, kana iria cikĩrugirwo kĩroko tene. Tũranie atĩrĩrĩ, president nĩ akoretwo na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo county aggregation na ũhoro wa industrial park, na ũndũ ũyũ nĩ twarĩrĩirie haha rĩngĩ ona tũkĩarĩria thĩinĩ wa budget ĩyo ĩngĩ. County ici rĩ, ta kũrĩa Kiambu, nĩ njũĩ nĩ ũthomete budget ĩno yothe wega mũno makĩria, nĩ ũrona ta county ici cirarũmania na ũhoro ũyũ in a seriousness ũrĩa gũbatiĩ? Tondũ Kiambu nĩ tũĩ nĩ kũndũ gwa kwa ũrĩmi, kũndũ gwĩtagwo Murang'a nĩ tũĩ nĩ kwa ũrĩmi, twathiĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Mũtitũ Nyandarua nĩ kwa ũrĩmi, kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ kwa ũrĩmi. County cia Mount Kenya nĩ cia ũrĩmi. Tũgwĩka atĩa nĩgetha andũ aya mekĩre ngoro-inĩ ciao ũhoro wa kũrora mũrĩmi, nĩgetha mũrĩmi wa kuma kũrĩa kwa Mũtitũ arĩma waru, nake wa kũrĩa gwitũ wa Elbago nĩ arĩma waru, andũ aya magakorwo makiuga ona matigũkorwo mena kĩrĩro kĩrĩa kĩa kwendangia irio icio na ihenya, tondũ thaa ici andũ nĩ mendirie mbembe, rĩu nĩ kũrĩra mararĩra tondũ matirĩ nacio, tondũ ndangĩahotire gũciga? Tũgwĩka atĩa thĩinĩ wa kaunti citũ nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ thĩinĩ wa budget cia kaunti, ona okorwo hihi ti mwaka ũyũ, mĩaka ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra hihi? Ngĩũka hau mbona Kamau wa Gĩthĩnji kuona ihenya rĩ, no nyende njoke o hanini haha mbona wa Mũtito oiga. Na njuge gĩthomo kĩa ECD nĩ kĩa devolve-irwo. It is anchored in the 2010 constitution. Na nĩ hĩndĩ rĩu magavana marakĩoya nĩgetha ma implement ũhoro ũcio, nĩgetha gĩtige gũkorwo kĩ mwena wa Ministry of Education, no kĩranwo nĩ county government. Na ndĩmũ support na njuge ona gwitũ governor wa Matangi nĩ okĩte na program ĩyo. In fact, na cukuru ciothe cia ECD thĩinĩ wa Kiambu County, nĩ procurement areka ya gũkorwo gũgĩsupplywo mũtu wa ũcũrũ na matumbĩ marĩa ciana marĩkaga atĩa, marĩgĩaga na kũrĩa, tondũ o toguo aroiga rĩ, nĩ kũndũ kũingĩ kwĩna mathĩna, nĩ kũndũ kũingĩ ona ũgũkora ciana ingĩ cia single mother na matirĩ na wĩra na ciana icio cina kĩ. Koguo ngĩenda gũ support 100%. Onoguo mũndũ wetirwo gavana wa Nairobi Sakaja endaga na kũiga Kenya yothe ng'ima rĩ, ĩyo nĩ declaration magavana magĩrĩirwo nĩ kũnyita na maminyite me othe hamwe na maiguithanĩrie na moige gĩthomo kĩa ECD nĩ kĩoywo nĩ county government, nĩgetha budget ĩgĩkwo rĩ, allocation ĩgĩkwo na maũndũ mothe magĩkwo rĩ, ĩgakorwo it's a priority. Nĩ tũramenya thĩinĩ wa counties maũndũ mothe nĩ mareka atĩa, nĩ maragĩa na gũthiĩ na mbere. Kĩũria gĩkĩ nakĩo woria ũhoro wĩgiĩ industrial park thĩinĩ wa county government rĩ, niĩ korwo nĩ kũrio gwakwa, ũndũ ũcio wa industrial park wakorwo ũnyitĩtwo na njĩra nditũ mũno nĩ national government, tondũ implementation ya maũndũ mamwe, national government no ĩkorwo ĩna andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ gũkĩra county government. Tuoe kĩndũ, for example, ta infrastructure ya kĩndũ ta reri kana barabara. Oneno thirikari yahota gũkorwo nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ marĩa ĩkũhota gũkinyanĩria na magĩthiĩ na mbere na ihenya, tũtingĩhuthanĩrĩria kana tũteanĩrie wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, tondũ infrastructure mwena wa barabara, that is 80%, nĩ wĩra mwega mũrutĩku. Na kuoguo rĩ, thĩinĩ wa efficiency ya transportation ya indo no ĩkorwo ĩ ya bata mũno barabara citũ ci njega, na nĩguo kũhana rĩu. Mwena-inĩ wĩgiĩ industrial park rĩ, ta rĩu Kiambu County rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũngĩenda me tofauti na county ĩrĩa mbona wa mũtitũ tumĩte ya Nyandarua, tondũ thĩinĩ wa county ya Kiambu rĩ, twĩna ũhoro wa macani, twĩna ũhoro wa kahũa na twĩna ũhoro wa vegetables thĩinĩ wa ta rĩu area ya gwitũ ya Rari. Na kuoguo thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩakwo rĩ, involvement ya county government, provisionals arĩa mangĩkorwo mekuo rĩ, nĩ backbone ya economy ya county rĩ, tondũ nao nĩ marathiĩ kũhũra andũ magoti rĩ, nĩkĩ menakĩo? Akorwo nĩ kũndũ ta kwa bwana wa mũtitũ rĩ, nĩ tũĩ kũu nĩ Atũrie na mawaru. Nĩ mawaru kũu rĩ, tũramenya no makorwo makĩbindi Kenya ng'ima, in fact ona East and Central Africa, waru crisps na andũ ciothe ciĩkĩte atĩa, ithondeketwo. Na gũgĩakwo industrial park nĩ ũndũ ũkwenda gũkorwo ũikarĩirwo thĩ, korwo feasibility study njega biũ, nĩgetha akorwo nĩ ta rĩu gũkũ deputy president akoretwo akĩgeria gũcokia ũrĩa mũrĩmi egũkorwo agĩteithĩka na mbeca cia kahũa na cia macani. No ũcio nĩ ũndũ tũngĩkorwo ithuothe tũnyitanĩire na tũsupport ũndũ ũrĩkũ. Na kuoguo rĩ, thĩinĩ wa kĩndũ ta iria, thĩinĩ wa kĩndũ ta kahũa na macani rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu gavana wa igũrũ, gavana wa Kĩrĩnyaga, dry port ĩgĩakwo rĩ, in fact gwĩ thoko mabangĩte megwaka na floor igĩrĩ ciayo rĩ, yarĩ ya gũ store indo, storage ya indo iria cirĩikũrũkagio dry port mau mau yarĩka cia gũtwarwo mabũrũri ma na nja. Nĩwona ũcio nĩ muoroto mwega na nĩ ũndũ gavana arona wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka atĩa. Kahũa gaitũ ka Mount Kenya rĩ, gathiaga kũhũrĩrwo thoko kũ? Mombasa. Tuyo wega nĩkuo gekaga atĩa, nĩkuo gathiaga. No tũhote gũkorwo ithuĩ tũgĩtindia kana industry iria cigwakwo thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ, no cikorwo kwĩna kĩoneki kĩa atĩ kahũa gaitũ kariumaga ge karĩku, kariumaga hau direct, gaclassifyĩtwo, gathiĩ thoko grade 1, grade 2, kahete mũrĩmi kĩ. Nĩ twĩrĩgĩte kũgweta haha rĩngĩ, ndatũmĩirwo niĩ ga clip kuma US nĩ my friend wĩkuo, na karagia gakoiga atĩ nĩ show yarĩ kuo ya kahũa, koigaga mũtumia wa Kenya Na nĩ ngũgetha ndĩrĩũka nako. Mũtumia wa Kenya ũrĩa ũrĩmaga kahũa gwa kahũa, thĩinĩ wa kiro ya kahũa nĩ abenefitaga na more than 600 shillings. Ũĩ o wega gũtirĩ kĩndũ mekaga atĩa, na moĩ andũ arĩa makũragia kahũa nĩ ito Nĩ itonga. Nĩ itonga. Ũcio nĩ mũndũ wandũmĩire. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, it's a good idea, na kĩrĩa niĩ ingĩũria thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ, reke tũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wothe rĩ, tũnyitithanĩtio na ũhoro wa Vision 2030 rĩ, nyamũ iria ciothe cigwo industrial park in our 47 counties rĩ, ikorwo nĩ part ya economy thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe, nĩgetha twathiĩ hihi kũndũ ta Western rĩ, iganda iria ciakuire cia cukari rĩ, nĩ tũrona tũrarirane na cukari wa kuma na nja, itiũkĩrio nĩgetha tũkorwo tũkĩona cukari kĩ wa gwitũ. Twathiĩ kũndũ ta Kĩrĩnyaga rĩ, mũcere, reke tũpakĩrwo mũcere umĩte kũ umĩte gwitũ. Tuoka kũndũ ta Kĩambu, kwĩna iria, kwĩna kahũa ũguo. Twathiĩ kũndũ Maathai-inĩ rĩ, gũtikorwo nĩkuo kuongereirwo slaughter house cia nyama, eh? Nĩguo. Na gũkorwo atĩrĩrĩ, by the way, githĩ gũtirĩ na nginya thoko ya mbũri, mbũri cirathiĩ na nja? Kaĩ tũtangĩkĩrwo atĩ thĩinĩ wa kaunti iria cikoragwo ciĩna livestock icio rĩ, ũhoro wa mbũri na kĩ rĩ, na kuo industrial park iria cigwakwo rĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna kĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna gũtwara ũhoro wa nyama na kĩ, ũhoro wa nyama na nja. Na njuge atĩrĩ, tũngĩgĩa na anene kana ngabana marona wariĩ wa maũndũ kana thoko iria cina nja rĩ, athũngũ arĩa manoka gũkũ rĩ, ona rokari roko, rokari magoka rĩu thĩinĩ wa matũra gwitũ rĩ, niĩ tondũ manoka as a missionaries rĩ, ũrakora andũ acio makora mandathi marĩa mũraruga, ona nĩ ariganĩrwo nĩ indo iria marĩaga kwao. Oka nyama choma aharĩa akona we tondũ atũrĩte arĩte nyama ya firiji na mũkũrĩrio wao wa indo, ũkaigua nĩ arĩa kĩndũ atarĩ eka atĩa nĩguo. Koguo ndakuga thĩinĩ wa bũrũri witũ twĩna ũtonga mũnene mũno kũrutia ũrĩmi witũ wa matunda, vegetables, na ũhoro wĩgiĩ livestock. Ti indo cithũkĩtio nĩ ũhoro wa kũrerwo na ndawa kana technology ĩrĩa ĩkuo rĩu, nĩ indo ona citũhete afya kĩ Njega. Itũhete afya njega. Na tũkĩrora ta rĩu ona rĩrĩ COVID ĩrokire rĩ, tuĩkaine tũkũmemendeka tũthire, no thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩrĩa indo iria tũrarĩa rĩ, no gũkorwo nocio iratũmire Ngai atũteithie gũkorwo tũgĩka atĩa. Tũkahota gwĩtiria. Koguo nĩ ngenda kuga thĩinĩ wa thirikari ĩkĩrora, niĩ korwo nĩ woni wakwa ingĩruta, gũtige kũrekererio tu no county government ĩragĩa na gwĩka atĩa, reke manyitanĩre, thirikari nene ĩkorwo ĩkĩrora ũndũ ũyũ, na gwatua gwakwo gũtikae gwakwo kĩndũ haraka, gwakwo it's a long term investment, yeah. Ya, nĩ hega atũrũka bwana Mũtitũ rĩ, tũcenjie ngia hanini, tũmũrĩke kaũndũ kamwe ka national. No ke handũ he handũ he handũ ingĩacokera. Nĩguo. He Reke ngũnyitithanĩrie na kĩũria gĩkĩ. Thengiũ, thengiũ. Ongerere na ihanya tũkĩrĩ tũranie ũhoro wa ũgima na kĩndũ gĩtagwo health. Health nĩ tũ nĩ yatindĩkĩirwo thirikari cia makaunti, na gũkoretwo kwĩna thĩna mũno makĩria. Nĩ nguĩte akĩgweta ũhoro wĩgamainie na kĩndũ gĩtagwo ũici wa ndawa, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩkuo. President ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ akoretwo ena mwĩto ũcio mũno makĩria wa ũhoro wa health na ũrĩa nginya tũgũkorwo twĩna health officers marĩa korwo magĩkinyĩra andũ na maũndũ macio mothe. Kaunti we nĩ ũraigua ta wĩiganĩrĩte na atĩ ũhoro wa health gũkorwo wĩ devolved thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Mwana Okay, thank you. Na ngwamba gũcoka thutha. Njambe njarie ũhoro wa industrial park. Industrial park rĩ, cigwakwo, cirakwo biũ, tondũ ĩmwe ĩrakwo Sagana, ĩyo ĩngĩ ĩrakwo Murang'a, na ngwĩciria nĩ Busia kana Bomet, either kwĩ irakwo, citirakwo kila handũ. Ithano kana inya. Icio nĩcio cirakwo. Kuma hau rĩ, icio cirakwo nĩ national government mainly, nĩyo ĩra focus nacio tu. Kĩndũ gĩgwĩtwo aggregation centers, every county kũringana na thirikari ĩno ĩho, na nĩ ĩrangenia by the way. Mimi niĩ nguga atĩrĩrĩ, tondũ ngoretwo siasa, ndĩ mũndũ informed, ngĩkombea thirikari ĩrarĩ ho na ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ tũthiĩte wega mũno, na finally nĩ tũkona ũguo. Ndona result nĩ cikoka, nĩ ĩrakena mũno tondũ every county nĩ kũratuĩkĩrwo gũkorwo na aggregation centers. Na kũra aggregation center ici cirekwo atĩa? Ya mbere, county government, na nĩ nyonire ta mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ nĩ araheanire 275 budget-inĩ ĩno cia gwaka nyamũ icio. Nayo kĩndũ gĩgwĩtwo, tondũ cirokaga around million kĩrĩa million 500 each in county, so thirikari ĩrarutaga half. Nayo county government ĩkaruta half, na ũguo nĩguo mararĩkanĩire kĩ. So nginya ndarora the cooperation na ũrutithania wa wĩra wa thirikari ĩrĩa ĩho, national government na county government rĩ, nĩ marutithania wĩra wega mũno. By the way, tama wanafanya kila kitu pamoja, so nĩ tũgũhota gũthiĩ na mbere. Aggregation ici center ciroka nĩkĩ? Nĩgetha tũgeka kĩndũ gĩtagwo, o ũrĩa egũkiuga, value addition ya indo iria twĩ nacio. To ta rĩu rĩ, niĩ kĩndũ kĩngĩ ona ndigũkĩenda kwaria mũno rĩ, no njuge atĩrĩ, tau Nairobi rĩ, ĩgĩka kĩndũ gĩtagwo ũguo weka school feeding program rĩ, ona no maingĩre contract na county ya kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga, ĩ matiproducaga mũcere. Mũcere ũcio rĩ, handũ ha gwĩka ũũ, farmers a Kĩrĩnyaga mageka atĩa? Mageka atĩ nĩgetha rĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ kĩrĩa harĩa tũgĩte thĩna mũnene mũno rĩ, na nĩgetha rĩu nyingĩre combine na ũhoro wa health rĩ, thĩna mũnene twĩ naguo thaa ici nĩ atĩ nginya thaa ici ũrakora mũrĩmi nĩ ahinyĩrĩirio mũno, tondũ rĩrĩ, between the consumer na the producer, producer nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma kahũa gaka, na harĩa consumer ũrĩa ũranyua kahũa karĩa gatũkinya ke finished, haha gatagatĩ rĩ, hena andũ ta 500. Nona na kila mũndũ nĩ arenda kũrĩa. So tũngĩhota thirikari ĩhote kũ reduce these brokers, atĩ tuma mũrĩmi gagathiĩ gagekwo aggregation, gagakorwo finished, rĩu karathiĩ direct gwĩ consumer. Nona twa reduce andũ aya me haha gatagatĩ rĩ, mũrĩmi nĩ egũhota gũkinyĩrwo nĩ mbia njiganu, na tũkũ discourage andũ aya, tondũ ithuothe tũrathiĩ biacara-inĩ rĩ, tũka discourage andũ aya handũ ha gũthiĩ biacara rĩ, magathiĩ ũrĩmi-inĩ, tondũ maramenya harĩa twathiĩ kũrĩma kahũa rĩ, kwĩ andũ megũkombora mĩgũnda marĩme okorwo nĩ mĩraa na maũndũ macio mangĩ mothe me Mount Kenya. Nĩkĩ tũkũ encourage? Tũkũ encourage increasing the production productivity ya bũrũri ũyũ. So thirikari nĩ njĩra njega ĩthiĩte na hau. So ĩngĩrorwo kwa njĩra njega na implement wega rĩ, that program no ĩhothiĩ na mbere kũhakikisha bũrũri nĩ wathiĩ na mbere, tondũ ona woka ndawa rĩ, nĩ ndĩiguaga mũndũ ũgwĩtwo no ĩno nĩ, by the way, mũndũ ũgwĩtwo health nini CS wa trade, Moses Kuria, hĩndĩ ĩyo ararĩ hau, nĩ arauririe ũhoro wa ma, tondũ ona media ĩkĩmũhũraga rĩ, niĩ kwĩ maũndũ mamwe arangenirie ũrĩa araririe, tondũ araugire atĩ na maũndũ njũĩ, ti atĩ ndiũĩ, rĩngĩ ndĩaga ta magĩka maũndũ macio. He andũ ta rĩu thaa ici, kwĩ mũndũ rĩngĩ ũimportaga ndawa in bulk, is a billionaire, ara import ndawa in bulk, aka import from China. A import kuma China rĩ, cioka gũkũ Kenya rĩ, tondũ a import in bulk rĩ, he ũrĩa makoragwo maru maagiriĩte na producer wa ndawa icio. Cioka gũkũ, handũ ũrĩa ciĩtagwo kũu rĩ, agoka agacirĩmbwo rĩtwa fulani, gũgatuĩka nĩ manufacturer. Ũkaigua mũndũ fulani atĩ nĩwe ũkoragwo na kambuni ĩyo, nĩyo manufacture ndawa ici, no literally ndawa icio cirauma kũ? China. So ũgakora tũrehenia atĩ Kenya twĩna manufacturing industry, no nĩkĩ? Nĩ mũndũ mwana biacara ũkĩte haha aratũhenia. Next, maguta maya tũiguaga, maguta maingĩ ona ma kũrĩa, atĩ maroka Kenya, atĩ nĩ kwĩna manufacturing companies. O waiguire CS akiuga wega, nĩ mũhenetio ya kũigana, na nĩ ma tũhenetio gwa kũigana atĩ andũ aya nĩ gũproduce maproduce maguta. Hapana, mekaga atĩa? Makagũra maguta kwa bulk, magoka makaripack na mĩtũngi yao. Rĩu nyingĩre rĩu ũhoro wa health, njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩrora setting ya kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo haha, na nĩ njiguaga ruo mũno tondũ wa kaunti itũ ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua tũgũbatara gavana, ngũkĩhoka ũrĩa ĩho nĩ egũkĩgerageria rĩ, no tũgũbatara kũrora. Rĩu ndĩrarora in terms of devolution, tũgũbatara gavana ũkũrora maũndũ maya na njĩra nditũ, tondũ wakĩ Nyandarua tũtirĩ referral hospital, tũtirĩ tu ona university, tũtirĩ. Nona ũngĩrora kaunti ciothe cia Mount Kenya, gũtirĩ kaunti ĩtarĩ university tigo Nyandarua. So rĩu tũkĩrore atĩrĩrĩ, niĩ hakwa no ngene ũhoro wa devolution, tondũ kũringana na ũrĩa kwarĩ mbere-inĩ, thaa ici rĩ, at least ũtungata nĩ ũrakinyĩra mwananchi. Wa mbere, ndonire kũrekwo upgrade ya thibitarĩ ĩgwĩtwo Nyayo Ward, ĩgwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Engineer. Twauma hau tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo JM Hospital, nĩyo nene biũ Nyandarua. Bado nĩonire kũrekwo he building ĩraunchirwo nĩ William Samoei Ruto, president witũ, na ndĩrakĩona at least kwĩna progress yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũrigiti. No ndarora rĩu, ndoka ta rĩu kũndũ ta Nairobi, for information, health is not fully devolved. Rĩu rĩngĩ kĩu nĩkĩo mwananchi atarĩ amenya. Health is not fully devolved. How health is not fully devolved? Tondũ mathibitarĩ ta Kenyatta National, marivaro mothe, hospital mothe makoragwo makĩranwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ me under national government, ĩyo nĩyo ĩranaga macio. So no rĩu gwĩ thibitarĩ ici ingĩ, ici ingĩ rĩngĩ level 4, level 3, icio ciothe, icio cia kĩ, icio cia under county government. So njuge atĩrĩrĩ, ta na niĩ njugaga give credit where due. Niĩ njĩkĩte biomedical engineering, so ndanathiĩ attachment haha na harĩa, ndanathiĩ Gatũndũ, nime visit Thika, izo hospitali. Tarĩu hĩndĩ Kiambu, hĩndĩ ya Gabogo, na no tũririkane wega nĩ twainaga ũhoro wa mathibitarĩ. Ngwĩciria ona he thibitarĩ harĩa Rari nĩ ya progressire na njĩra nene mũno. Mũndũ ũcio nĩ ageretie gũ focus na priority yake health. Ona ndigũkũhenia, andũ aingĩ ona Nyandarua twaiguaga thibitarĩ tũrathiĩ kũ, na he thibitarĩ ĩ Wangigĩ, bado he thibitarĩ ĩ hau nene mũno. So ingĩrora ũhoro wa devolution na ũhoro wa health rĩ, at least kwĩna progress, kwĩna progress, tondũ mbere-inĩ wakoraga kĩ, tondũ nĩ kwagaga balance, ũgakora atĩrĩrĩ, health rĩngĩ thirikari ĩra focus kĩ, ĩra focus na Nairobi, no gũkoragwo kĩ mathibitarĩ. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ, with devolution at least health nĩ ĩkinyĩte kũ kũrĩa thirikari-inĩ ya county. No rĩu thĩna ũmwe ũroka rĩ, rĩu haha determination, it depends na gavana ũrĩkũ ĩkũ thirikari ya county, nĩyo ĩra determine progress yanyu ũrĩa gũikara. Ũrĩa gũikara. Wa kerĩ, at least tarĩu Nairobi rĩ, ngĩrĩkia, tarĩu Nairobi rĩ, at least thaa ici rĩ, he mũrata wakwa mũno mũno mũno, by the way, twarĩ nake haha maũndũ ma media-inĩ hĩndĩ ya Sakaja, etagwo Mũciria, nĩwe chief officer of health facilities kũndũ gwĩtwo Nairobi. Thaa ici ũngĩrora nginya thaa ici is one of the best performing CEO to Kenya, to Nairobi nginya Kenya, very vibrant. Nĩ marahakikisha at least ndawa nĩ cironekana. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, at least nĩ tũrona ũgarũrũku na ũtungata wa ũrigitani wa kuhĩrĩria mwananchi. No kĩndũ kĩngĩ gĩkũrorwo nĩ tũkarora ũtongoria twĩ naguo rĩ, nĩ ũrahota ku implement maũndũ macio, tondũ ndauga atĩrĩrĩ, tarĩu hĩndĩ ya Gabogo wei gavana wa Kiambu rĩ, nĩ arorete ũrigitani na njĩra nene mũno. So ngĩkiuge yes, there's progress, there's progress with the devolution. No ũtongoria. Exactly. Tũkorwo tũgĩũka haha nĩgetha tũkamũrĩka ũtongoria. Ĩni. Rĩu tũrĩkie na kaũndũ gaka, tondũ ũhoro ũyũ wa kaunti ngwĩciria nĩ mũnene mũno. Mũno. Na no tũkũwethera mũthenya ũngĩ, tondũ no tũiguĩte nginya ũhoro wa MCA gũkorwo makĩrĩra nĩ ũndũ wa mbeca, maũndũ maingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere kũrĩa gwa kaunti, no andũ makĩrora president na mũnini wake makariganĩrwo harĩa, na mũndũ mũtitũ nĩ atwĩrire wega mũno makĩria, mũtongoria wa bata mũno makĩria nĩwe wĩ hakuhĩ nake wĩtagwo MCA. No direct no tũgĩthiĩ na mbere. Tũkĩrĩkia, o mũndũ nĩ ngwenda gwĩka ũndũ kĩgemaine na mũcemanio wĩ mũthenya wa Tuesday. Twambĩrĩrie nawe, tondũ yatagio yambĩtio na mũtwe. Tũranie atĩrĩrĩ, mũthenya wa Tuesday arĩ mwena wa Azimio marauga twĩna mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo finance bill. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũreciria tũgũkorwo tũgĩeterera? Na andũ arĩa mwena wa Azimio nĩ mũreciria mĩrũrũngano no ĩcoke? Kwĩna angĩ nao maroria mũgũkorwo mũgĩthiĩ igoti na ihanyo. Twĩre ũgwĩciria maũndũ megũikara atĩa thutha wa mũcemanio wa Tuesday. Njĩre mwĩroreri wa Wega TV, thĩinĩ wa mũthenya wa Tuesday rĩ, nĩ tũĩ wega nĩ kũrarĩ na bipartisan, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ĩgĩe ho rĩ, nĩgetha kwarĩrĩrio na andũ makorwo me hamwe, president na andũ a ũregani, nĩgetha bũrũri ũhote gwĩka atĩa, ũhote gũthiĩ na mbere. Na mwena wa ũregani rĩ, nĩ tuonire ndagĩka-inĩ cia mũico he maũndũ manana marĩa mendaga macenjio, o ũndũ ku ũndũ, nĩgetha makorwo magĩthiĩ kũringana na ũrĩa o mehoyaga kana monaga no makorwo magĩtwarĩrĩria Wanjikũ ategũkua mũrigo mũnene mũno. Na tondũ maũndũ macio mothe nĩ mokire, mwena wa thirikari ĩgĩkorwo ĩna super majority akũhota gũkorwo mahũrĩte, na nĩ maiguithanirie marĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa thirikari rĩ, gũtirĩ mũndũ waregire tiga wa mũcomba rĩ. Rĩu Azimio no magĩcokanĩrĩre na makĩũrania atĩrĩ, the way forward. Ndingĩhota kuga kana kwaria hihi meciria mao ũrĩa mangĩkorwo makĩhana, no njũĩ o wega nĩ mekuonia a Kenya mũsimamo wao kana wendi wao warĩ o gũkorwo magĩtetera Wanjikũ igũrũ rĩgiĩ gũkua kĩ, igũrũ rĩgiĩ gũkua mũrigo mũritũ na nyongerera ya magoti. Ndĩkĩrĩria kuga atĩrĩ, mwana Kamau, njuge ti magoti mena thĩna, tondũ bũrũri ndũngĩranwo gũtarĩ mbeca. No nĩ atĩrĩrĩ, thirikari no ĩkorwo ĩkĩonania waragania wega wa gũkorwo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca ici na njĩra njega, itekũra na itegũtonya mĩhuko ya andũ. Asante sana. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter Kinyanjui Mbugua kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Limuru, Kirenga. Rari, Kirenga ward, Rari, Rari. Ĩĩ, haya, ndenda rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Mũtitũ akĩrĩkĩrĩrie nawe, twĩre kwĩna ũhoro wa mwena wa thirikari ngucania na mwena wa mũng'ethanĩro. Tuesday kwĩna mũcemanio, ũreciria outcome ya mũcemanio ĩngĩhana atĩa, na ũgĩkĩ advice mũingĩ wĩikare na njĩra ĩhana atĩa? Twĩtĩkĩre magoti maya ĩ? Kana tũcoke mĩrũrũngano, tũthiĩ igoti-inĩ, kana twĩke atĩa? Tũkĩrĩkia ũgĩtwĩraga ũhoro wa he mũndũ ũtũkunyĩire kũrĩa ũgakorwo tarĩki ĩmwe, rĩu nĩ tũĩ harĩa tũngĩgwetha. Tũkĩrĩkĩrĩria sekondi 30. Okay, thank you mũno Kamau wa Gĩthĩnji. Ngakena mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu gĩaku, na njuge atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, tũngĩrora tũrore William Samoei Ruto, president witũ twendete mũno, hĩndĩ ĩno ararĩ nĩ hĩndĩ ararĩ Paris, tũramenya arathiĩ gũtetera to Kenya nginya Afrika yothe na gũthiĩ gũcaria gũ find solution. Tume hau tũrore nginya mũndũ ũgwĩtwo CS wa trade, mũndũ ũgwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria, nake nĩ akoretwo agĩthiĩ mathĩ ma bũrũri haha na harĩa gũtũcarĩrio mĩeke na akageria maũndũ mothe mangĩhakikisha mwananchi nĩ ateithĩka. Njuge atĩrĩrĩ, tũngĩrora thirikari ĩno nginya ũrĩa ĩra-cooperate, national government ũrĩa ĩra-cooperate na county government rĩ, nĩ very evident that thikũ cigũka bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo so progressive na maũndũ mothe nĩ megũikara thĩ. Na niĩ no promise mũkenya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo thirikari-inĩ ĩno ĩ haha rĩ, thikũ cigũka tiga ũguo tũrerwo atĩ magoti marongererwo marekeka atĩ. Na tũcoke tũtikariganĩrwo budget ĩno tũrekĩrire na finance bill ĩrĩa cirahĩtũkio, tondũ ciathiĩ ciacainwo nĩcio cigũtuĩka watho, icio ciothe nĩ cia mwaka ũmwe tu, na no mũhaka tũhakikishe nĩ twagitĩra bũrũri witũ ndũnahorokera. Njuge atĩa? Njuge andũ aya megwĩtwo Azimio rĩ, aya nĩ andũ twamenyerire. Kĩndũ kĩa mbere, Raila nĩ anogire thaa ici rĩ, nginya MP aingĩ ona matirenda ũhoro wake, na Raila nĩ oĩkaine nĩ mũkoroku mũno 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 mũno, nĩ mũkoroku, na gũkoroka gwake rĩ, nĩ twamuonire hĩndĩ ya Uhuru, etirwo harĩa thutha akĩingĩra thirikari-inĩ akĩhũnia wika, akĩriganĩrwo nĩ marĩ na Kalonzo, akĩriganĩrwo nĩ marĩ na akina Mudavadi na akina Wetangula, acio akĩmatiga nja. Rĩu thaa ici MP acio a Azimio rĩ, mamenyire atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ nĩ atũmenyeire gũtũmenya, nĩ atũmenyerire nginya thaa ici tũkĩaria ũguo rĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Ngumbo rĩ, mũndũ warũgama ngavana hakuhĩ acinde mũndũ ũgwĩtwo Orengo rĩ, nginya thaa ici UDA na Kenya Kwanza yambĩtie kũingĩra nginya kũrĩa Rurandi, kũrĩa ngome ciake. Thaa ici rĩu Raila nĩ mũnogu by the way, na ndigũkũhenia kĩndũ kĩmwe njuge, Raila gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka president wa bũrũri ũyũ, na kĩrĩa areka thaa ici ona hĩndĩ ĩyo maretana nĩ tũramuonete. Ona thaa ici rĩ, ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, Esther Passaris ona aravotĩire bill ĩno, nĩ MP aingĩ mũno a Azimio tũramonire magĩvotĩra bill ĩno tondũ nĩ moĩ mwanya kwĩna mĩbango ya kũhakikisha mwananchi. Next, mũndũ ta Babu Owino, Babu Owino akoragwo committee-inĩ ya budgeting mena Ndindi Nyoro, so othe mararĩ hau. Ngiuge atĩa, meeting ĩno ĩretwo rĩ, Tuesday rĩ, expectation mekwenda gũka kuga atĩa? Nĩ tũkwenda kũgoma tondũ nĩ magĩkiugĩte atĩ finance bill yeka atĩa, nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũgomithia. So njuge atĩrĩrĩ, Raila rĩ, is the usual things iria tumenyerete kuma 1997, so nothing new. Menda gũkoma ona ithuĩ nĩ tũĩ kũgoma. No matina- Ngĩrĩkĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria, so ngĩrĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, menda kũgoma ona ithuĩ nĩ tũĩ kũgoma. Aya, mweri. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, mweri ĩmwe kwĩna event igĩrĩ. Ya mbere nĩ ya njamba tũgĩkũrĩte nayo ũtongoria-inĩ, Ihenya, ihenya. na akĩrĩ ambĩrĩirie e chairman wa Murang'a Student, Kenyatta University Murang'a Student Association, egwĩtwo Mavichi, agĩcoka akiuma hau agĩtuĩka secretary general wa Kenyatta University Gĩkũyũ Embu Meru Association. Ona thaa ici nowe secretary general, na bado thaa ici nĩwe aragĩthurirwo ta chairman wa Murang'a University Student Association. So mweri ĩmwe nĩ agakorwo na inauguration yake, na nĩ kũu nĩkuo nĩe arakiuga ndĩ mũgeni wa gĩtĩo. Ndauma hau rĩ, ndikwenda kũriganĩrwo rĩ, bado kwĩna launching ya mũndũ ũgwĩtwo Harrison kwa gũkũ kwanyu Kiambu rĩ, kwĩna association ĩtagwo Kenyatta, kĩrĩa Kiambu University Comrades Association, Student Association, Kiambu University and College Student Association, na ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ wa kũrĩa Limuru etagwo Harrison, na o mena launching kũndũ gũgwĩtwo Kiambu o the same kĩrĩa the same date, na tondũ othe nĩ arata akwa rĩ, gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ ngamenya kũrĩa ngacera. Asanteni sana kwa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria ithuĩ, mũndũ gwĩtwo Mũtitũ wa Njoroge na mũndũ gwĩtwo Peter Mbũgua Kinyanjui. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndinathoma ndũmĩrĩri cianyu, barĩa mũtikahũre mũhũre mũndũ gwĩtwo Mũtitũ wa Njoroge. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ njega ta ĩno ya Ngo cia Ũteti. Njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ ahũri akwa mbica, mũndũ gwĩtwo Bwana Ken na nyarĩ gwĩtwo Wangari wa Ng'ang'a, mwena ũrĩa ũngĩ Peter wa Nyina wa Peter. Ndĩgũcokereria nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa mohoro maitũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngwĩre goodbye for now. Nĩ ngatho, nĩ ngatho.